rĩ, Ĩ. Andũ arĩa twakũria tũgĩka subject ĩyo ĩtagwo home science. Ĩ. Yes, and I think it since came back, eh? Na CBC rĩ, Ĩ. it's back. Ĩĩ, nĩ andũ makoretwo magĩ complain, nĩ marerwo ciana ciũke na thamaki. Ĩ. Ĩ. Makire tomorrow the assignment we are making is mandazi. Ĩ. Please equip your child with flour. Ĩ. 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 And of course it's still being discussed Ĩ. ũhoro wĩgiĩ mwerekera wa CBC. Ĩ, kũrĩ na tũmaũndũ twega, Yes. no gũkĩra na tũngĩ tũnini tũrabatara kũrũngwo here and there. Absolutely. Ĩ. Na ũrĩa twathomire kĩndũ gĩtagwo home science rĩ, Ĩ. nĩ twathomire ũhoro wĩgiĩ balanced diet na mĩrĩre. Ĩ. Na ũrĩa twathomire rĩ, Ĩ. tiguo maica macokaga gũthiĩ. There's what we read versus the reality on ground. Yes. Ĩ. Actually rĩ, Ĩ. ũrĩa wacoragĩrwo atĩ thamaki haha, kĩero kĩa ngũkũ haha, Ĩ. Ĩ. Fruit juice. Nginya thani ũrĩa batiĩ kũgayanio na portions. No wega nĩ kũmenya mũndũ akorwo na kĩrĩgĩrĩro no arĩikara wega na arĩe kĩ. Na arĩe wega. Tondũ Ngai nake nĩ arathimaga mũndũ. Ĩ. Ũgaikara thĩ ũkarĩa ũrĩa ũre. Ũrĩa ũrenda. Yes. Na ũkarĩa ũhurũkĩte. Yani na kĩrĩa ũre. No kĩrĩa ũrenda. Absolutely. Ĩ. Twambaga tũgabundithio tũkerwo atĩrĩrĩ, the most important meal of the day Ĩ. is breakfast. Yes. Cia rũcinĩ. Ndio. Ĩ. No kamaica-inĩ rĩ, Ĩ. ũrealizaga it is the most inconsequential. Oka the reality of life. Yes. Ĩ. Acio gũkũ rĩu kĩrĩa kwa ground rĩ, kĩrĩa gĩkagĩrĩrwo mũno nĩ supper. Ĩ. Yes. Ĩyo nĩyo ĩkagĩrĩrwo mũno. Ĩ. Ĩ. But ideally rĩ, ũbatiĩ gwĩkĩrĩra breakfast, Ĩ. tondũ gũtuĩka atĩ warĩa mũno rĩ, breakfast rĩ, irio icio nĩ ũgũciban throughout the day. Tondũ during the day nĩ ũrarutithia mwĩrĩ wĩra. Yes. Hwaĩ-inĩ rĩu nĩ gũthiĩ kũ relax na gũkoma. Yes. Ĩ. No rĩmwe nĩ ũkoraga ona kĩu gĩa kũban hatirĩ. Ĩ. Depending na circumstances. Yes. Ĩ, na availability. You know there are people who eat, who dine breakfast, na he andũ manyuaga cai. Ĩ. Na cai nĩ ithuĩ aingĩ. Yes. Ĩ namba nene. Yes. Ĩ. Ĩ. You know there are people, Ĩ. nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi nĩ makinyĩtio handũ kĩmondo, marĩaga breakfast rĩu ũrĩa by the book. Ĩ. Yes. Ũrĩa gũbatiĩ na ũrĩa gũthomagwo. Yes. Ĩ. Ũcio nĩ mũndũ wanaumagara agathiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa gwa thweri-rĩ, andũ acio nĩ makoragwo mekĩrĩire mũno kiamsha kinywa. Yes. Ĩ. Gwĩtagwo na gĩthweri. Kiamsha kinywa. Naam. Ĩ. Ĩ. Ah, huku ni kuamka tu. Gũkũ nĩ kwĩgagũra. Ĩ. Ĩ. You know Swahilis nĩ megũkĩra Ĩ. rũcinĩ 5, mũtumia ritho. 11. 11 cia rũcinĩ. Ĩ. Karuga mandathi. Mandathi. Ti makũgũra. Akaruga mandathi rũcinĩ. Akaruga manyamũ metagwo mahamri, nĩ mandathi mao ma thweri. Ĩ. Yes. Ehe. Acoka akaruga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, omelet. Ehe. Akaruga mkate wa sinia, mkate wa inje, Ĩ. matobosha, Ĩ. viazi vya karai, kisha nkatakata matunda, alafu pale kuna sherubati. Na icio ciothe rĩu araruga na mathaa maigana? Kĩndũ mathaa 2, nĩgetha mũthuri agĩũkĩra by 6:30 rĩ, akore metha yarĩtwo. Nĩwona ũrĩa wonaga story buku-inĩ. Ehe. Yes. Ĩ. Na gacucangirwo meroni. Rũcinĩ. Na inanathi. Na ti igongona kũrĩ. Mokĩraga makaruga nginya pilau rũcinĩ. Ĩ. Ehe. Pilau. Ĩ. Nambandikia mme wangu pilau. Mimi sitaki mme wangu ende kazini ana njaa kwa shinda akitoa miayo mchana kutwa. Lazima mpikie, alafu nimtengenezee mbaazi za nazi. Atiriri, Ĩ. mũndũ hagĩrire njũgũ nĩ mbaazi, nĩ njũgũ. Rũcinĩ. Mbaazi ya nazi na coconut hiyo kamba wanakuna nazi asubuhi. Ĩ. Wanaikuna, eh. Ehe. Na irio ciao irugagwo na makara. Ĩ. Yes. Ũngĩthiĩ gwa thweri rĩ, Nĩ makĩrĩ mathaa. Ehe. thinacara-inĩ wona o tũjiko hau nja, tũjiko, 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 Ĩ. makĩruga irio, Ĩ. nĩgetha mũkĩarahũka mũkarĩa o kũrĩa. Ĩ. Kwanja oro kwa hĩndĩ ĩrĩa mena Ramadhani marugaga biũ. Ĩ. You see, most of us Nĩ ũkora rĩu acio maruga ũguo rĩ, Ii. kũigagwo thani, ũgakora thani igĩtwo haha, dining table, dining table, dining table, ũguo, ũguo, ũguo. Ii. Ii, Ii. ihũma, Ehe. kahiũ, Ii. iciko. Ii. Ithuĩ kĩndũ tũhũthagĩra mũno rĩ, Ii. ĩ apparatus ũngĩtuĩka nĩ wahũthĩra Ii. nĩ gĩcungi. Ũgĩcunga manjani. Yes. Ii. Ũngĩkorwo hihi nĩ ũtanairwo kidogo na tũthendi rĩ, Ii. nĩ ũkũhũra maya Merĩ. matumbĩ, Ii. ũmaikie tothi gatagatĩ hi mũgate ũgaikio itumbĩ-inĩ cia Ii. cia wekĩrwo maguta-inĩ Ii. cia cia Cia. wekĩrwo maguta-inĩ cia Ii. cia Ii. okorwo nĩ itumbĩ rĩahĩa ũrĩhithe gatagatĩ ga tothi, Ii. ũmondore Na wĩ sawa. Na to mũhaka To mũhaka. itumbĩ rĩu rĩngĩaga rĩ, Ii. you are good to go. Nĩ woe kĩrĩa kĩroneka. Yes. Ii. Na wĩ kũrĩa ũguo rũgongo rĩ, ũngĩkorwo kwĩ ndũma kana ngwacĩ rĩ, Ii. no cigatherũkio hwaĩ, titherũkio rũcinĩ. Nĩ hwaĩ. Nĩ hwaĩ. Ii. Ũrokere ngwacĩ hehu. Rũcinĩ no ĩringithirio mwaki hanini. And you are okay. Ii. Na twacemania bara ithuothe nĩ twĩkĩte atĩa? Twĩ sama. Twĩ sawa. Ii. Twĩ wima. Ii. Ona thaa icio nĩ ciagaga ona andũ arĩa me mbia, especially andũ a kuma rũgongo, ĩ arĩa me indo. Ii. Ũgakora mũndũ nĩ arathimĩtwo na indo, ti raithi ũkore makĩruga ta thweri, Ii. tondũ 11 rĩu nĩ acomokire. Mau nĩ mathaa ma kuma. Nĩ makuma. Ii. No cianjirie kũrugwo 9. Thweri maihinya nginya juice ya passion. Rũcinĩ. Rũu. Ii. Makaihinya ya maembe ya passion. Andũ acio nĩ merĩagĩra na no marũgamie maũndũ maya mangĩ mothe. Ii. Irio icio Ciambe iharĩrio. Na acoka akaranga biribiri. Ii. Yes. Ii. He ũndũ biribiri ikarangagwo na itũngũrũ saumu, Ii. na igekĩrwo mkwanyu, Ii. igekĩrwo hau rĩ mũthuri ũta. Ii. Ithuĩ mathaa mau Mathaa mau na gũkũ nĩ mekwaga kidogo. Ithiĩ acirĩ ithuĩ rĩ, Ii. Mombatha ti raithi ũkore mũndũ ũraruga cabaci hau nja, nĩ merugagĩra rũcinĩ. Ĩ na gũkũ rĩ, Yes. especially these urban and peri-urban areas, Yes. nĩ hau nja ũkorwo he mandathi. Yes. Ĩ harĩa kibanda-inĩ. Wonaga rũmbacara na rũnyatha rwĩnyitanĩtie ũguo nĩ ũrĩa kwĩna heho. Ii. Eteire cabaci igarũrwo yanje mathĩ. Nifanyie chapo ya mbao. Na ũrĩa ndĩire customer nĩ ahũraga thimũ mbere, Yes. akauga aigĩrwo aigĩrwo make. Yes. Ii. Ii. Na gwĩ tũto tũngĩ tũ tũkoragwo ti transparent, Ii. no nĩ wonaga thĩinĩ tũikagio tũndathi twĩho twĩ cama ũru, tũndathi ũngĩrĩa tũnana. Ũnyitanĩirie twĩrĩ twĩrĩ. Yes. Ii. Tũthecagwo rĩu ũthiĩ ndungie i Ii. na i katheca na i Ii. na i Ii. na i, alafu ngumu kangumu mbili. Ii. Yes. Ii. Iyo rĩu nĩyo breakfast. Ii. Na tũgũtinda ũguo na twĩ sawa. Twĩ sawa biũ. Na tũtirĩ kũndũ tũkũhirwo. Ii. Yes. Ii. Ii. Na nĩ gũkĩrĩ rĩu njeci ya kũrokera cia hwaĩ. Yes. Ii. Kwanja irio cia kũrokera cia hwaĩ rĩ, Ii. you see, ndwendaga kũhaka indo gĩko, nĩ wamba ũgacithima ũkariũ nacio ci thaburia na ci cama. Ũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta wĩinamĩrĩire ũguo gathuburia-inĩ. Kwanja ũkorwo rĩu nĩ warĩ na tũnyeni, Ii. na nĩ makie na tũmahu, Ii. ũcoke rĩu ũikie ngima hau ũhiũhanĩrie. Ũndiru nacio ciĩ thaburia-inĩ. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ ũratigĩtie kĩenyũ gĩa ikondo. Ii. Ah, it's very delicious. Wena cio irio cia rara nĩ igĩaga gacumbĩ kaingĩ ndiũĩ kaumaga kũ. Yes, kana gatheri ka hwaĩ, nĩ gatheri ka rara nĩ kamataga. Ii. Yes. Coke rĩu ũkaringithia mwaki hani. Hani kauruge kambe gatherũke. Na no gagũciarithĩrie. Coke cicangire ikonda na kaũndũ kau kendaga mũndũ enyoika ũngĩringa riko nĩwamba ũgacokia riko. Yes, eka, ngoja. Kũndirũ nacio ciĩ thaburia rĩ, you have to be alone. Yes, no, that is breakfast for most of nĩ mũcere naguo ndũhiũhĩkaga. Nĩ ũgũtanga. Mũcere ndũhiũ tondũ ũngĩwĩkĩra maĩ ningĩ nĩ ũcamaga ũru. Ũru mũno. Rĩu mũcere rĩ, ũhiũhagia cai kwanja gaturungi nĩ gatwaranaga wega na mũcere ũkawenyũra rĩu ũhana mahiga ũkawĩkĩra njara kwanja harĩa he kĩwaru warũma ũcoke ũkunde gaturungi. Hiyo ndio breakfast na huku. Ndio hiyo. Yes, na kwa andũ na kwĩ andũ matigagia cia hwaĩ deliberately. Yes. Akarĩa rũcinĩ. Ĩni. Na ũrokeire ũguo mũno nĩ atindaga wega. Wega mũno. Yes, na nĩ ũcĩbaga nginya cost. It cuts cost. Ũrokeire ũguo rĩ, angĩkorwo ndũrakĩruta wĩra mũhi mũritũ rĩ, nĩ ũkũigino mathaa ma ranji. Ũyũ ũthiĩ na mbere ũrĩa ũreka. Ũreterera o hwaĩ-inĩ. Ũmenye kwanza breakfast is very expensive. Breakfast ĩ goro tũgũra iria. Ĩrakinyia kĩ rĩu nĩ 50. Na nĩ 50 weka nĩ 60. 60, actually 60 iria rĩa half. Na nĩ half lita. Mũgate naguo o taguo. Mũgate naguo nĩ wagĩire goro. Na ũgĩcoka ũgĩkundera. Exactly, ũcoke wĩkĩre cukari. Kaba ũrĩe mũrara. Na ũgũkorwo wĩ sawa. Wĩ wima. Oroko ũrarugĩte ngima ya tũtumbĩ ĩno ya bacara ĩtukanagio na manyanya ũtigĩtie watũhiũhia nĩ tũgĩaga cama. Mũno. Coke ũmakie Na na pani. Coke ũmakie na terere na pani ũguo. Bani no ũthambie na ngima. Yes, kwanja pani ũthambĩtie na ngima ũũ rĩ, ngwĩciria anga nĩguo igũrũ gũgacoka kũhana tondũ kaũndũ kau ge cama. Ĩ thaa 8 na 9. Kũhurithia ngima is awesome. Aya. Rĩu nĩ gwĩtũrĩra. Tũrĩra, you live within your means, yes. Na Ngai agatũre Ngai. Ĩni, ona mũkimo ũkĩrokagĩrwo. Ĩ mũno. Yes. Ĩni, kĩndũ kĩremaga kũrokereka nĩ marigũ. Marigũ nĩ maritũhaga kidogo. Irigũ rĩgĩkanyita mwaki rĩ. Nĩ rĩũnjerithĩria rĩ gakima nĩ kũringũra very fast. Ĩni. Ah, twĩna Rĩu rĩ, hoga nĩ mahũthũ rĩ. Hogan. Yes. Niĩ tiga mũndũ ũrathaka wrestling wetagwo Hulk Hogan rĩ, niĩ ndacemania na mũndũ ũngĩ wĩna rĩtwa ta rĩu. Kwĩ hoga nĩ mahũthũ. Ehe. Nĩ hathara aratara. Na kwĩrira kũingĩ. Nĩkĩ? Tondũ mbeca iria aretio rĩ, arauga no endirie iniũrũ rĩake wa ta mũini wa rwĩmbo rĩu arwĩmbo rũrĩ mwendwai mwendwai ithandũkũ kuoya ngũiye mbeca iria ndĩretio nĩ andũ akwanyu ĩ no nyendirie iniũrũ rĩakwa. Rĩa thikũ ici rĩtirĩ mbia. Thikũ ici rĩtirĩ kanyamu. Rĩu mahũthũ rĩ, arekire atĩrĩrĩ, he ageni maretĩte mena igongona kũrĩa kwao cukuru rĩa mũmemba wa PTA. Yes. Kĩama gĩa aciari na arutani. Nĩgua, yes, na nĩ kũrarĩ na ka mentorship of sorts. Rĩu harĩ arata aragĩethete agũka ũgĩkĩra ciana kĩ Mentorship. Ciana mentorship. Kwarĩria ciana. Nĩyo. Rĩu rĩ, Cukuru rĩ, me kũu magĩthiĩ na mbere na igongona rĩ, kũrakorwo nĩ kwagĩa kahitirabu ga gĩthitima. Yes. Ndio. Cirakĩũra ũrĩa ciũraga. No kwarorwo rĩ, kũronekana ti kũra pasi he ka connection karehe kĩ Ga problem. Yes. Mũgeni ũmwe aroria atĩrĩrĩ, ndĩna kaũndũ very urgent, Mr. Mahũthũ, ko no hote gwetherwo handũ ingĩchanjerwo thimũ rĩ, I would really appreciate, tondũ ndĩna biacara Nairobi ĩrakwama. Ndaimbĩri nĩndĩrabatara mũno kũhũthĩra thimũ ĩno. No nginya ahũre thimũ. Yes. Ahũthĩre. Yes. Mahũthũ arakiuga atĩrĩrĩ, "Hehe, nĩ mũthemba u erwo nĩ iPhone 13. Ĩyo- ĩyo, nĩ ingĩraga charger ya Motorola." Nĩ Motorola. Marĩ hau maratheka. Erwo acio na ndĩna nginya charger yayo. Nĩ iPhone ĩno nĩ nguaga charger, charger icio ti nyoneki, ingĩona handũ ĩngĩkĩrĩrwo mwaki rĩ, I think I'll be okay. Andũ a iPhone, mũndũ no nginya akuĩre charger. Ndũngĩhoka ũgateithio na charger. iPhone rũgongo rĩ. Ona to rũgongo, even here around. Even ona gũkũ tũrĩ rĩ. Ũrutĩrwo kũ? Ĩ, ona haha rĩu tũkĩrĩ. Ĩ, ona haha ũngĩũka no tũremwo gũgũteithia. Tondũ gĩtoero njeri, kĩama. Aya, Type C no tũgerie. Type C. No iPhone. iPhone gũkũ na tigo wa kĩrũmbari. Tondũ gathuke ndiarĩ nako no nĩ kani ka iPhone kaigana gabiriti. Mahũthũ rĩ, Mahũthũ arakĩoba gũteithia. Arakiuga ngĩringio kũrĩa gwakwa rĩ, ngwĩciria mũiria tũrĩkie rĩ, no ĩkorwo yagĩa kindogo. No kĩmĩharũkia ici ndicionete harũkia ĩthiĩ harũkia atĩ no gwĩkĩrwo kĩ Ĩthiĩ ĩkĩrĩtwo mwaki-inĩ. Yes. Maũthũ aragĩta mũrũwe. Ũkona gacenke. Ĩni. Bengi nĩ gatũ. Nĩ gatuthi rika rĩrĩ mauga, Jones ako na senke, tuitie senke. Tupeleke vioi. Yes. Aita mwanake wake wĩtagwo Gucu. Na Gucu rĩ, matimenanaga mũno na kanuthu. Yes. Oh, nĩ mũkanuthu. Yes. Gucu rĩ, aneo thimũ rĩ, aramba aramĩkũra na hapo hapo. Yes. Oh, Gucu nĩ aramĩtheria. Yes. Arauga ona handũ ha gũtinda akĩringa mũciĩ rĩ, nĩ egwetha handũ area tondũ nĩ mũngiraũndi. Yes. Aragĩthiĩ kũrĩa mahinda ya gĩkombe. Arauga, "Ah, Nancy. Nancy, njĩkĩrĩra kĩrĩa kĩrĩa mwaki." Mĩdunge mĩdunge. Nancy arauga, "Haya, haya, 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 haya. Gucu. Gucu. Gucu niwe ndĩreta. iPhone." Nake Gucu ararealize rĩ, hena ga cloud agĩchase. Atarĩ thimũ yakwa, njĩkĩrĩrai mwaki. Onaga mũndũ gũkũ ndandangĩota ũndũ. Njĩkĩrĩrai babaya. Tani ndungĩra hau. Ndungĩre hau. Na thimũ ĩyo ndũgatukania tena. Wekĩra socket ndũgekĩre kĩndũ kĩngĩ, nĩ ĩhĩaga transformer. Eria mathimũ mau mambagũ hau. Eria thimũ icio cia mbagũ tũmotorora gũkũ tũrira twĩkambĩra tũ ta kandi cia Christmas. Na success card. Ĩno ndĩtukanaga. Ndũgatukania nyamũ ĩno, nĩ nyamũ ĩno nĩ ĩnyuagwo mwaki nĩ tũũ tũnini. Ĩno nĩ ya three phase. Rĩu rĩ, agĩkĩrĩrwo thimũ. Yes. Na arakĩanjia kũhĩnda gĩkombe o etereire ĩrĩa mĩikarĩtie. Ĩyo no ikaririo. Thimũ ya mũgeni. Hinda na hinda. Thimũ no ĩra ĩkinyĩtie cigana, Nancy? Ta ndorere ĩno tondũ nĩ ĩrandiga kidogo. Aĩ, 67. Areke gĩagie, reke nyonyange. Kĩngĩ. Kenyonyange, reke ngĩ gũtha gĩthate bae. Rĩu rĩ, Gucu ama convince nĩ yake. Yes. Rĩu akiuma rĩ, yakinya 100 rĩ, nĩgetha amuonie nĩ yake biũ rĩ, aramĩhatĩra ũrĩa mahatagĩra helmet. Na ndiũĩ tekinoronjĩ ĩhũthĩkaga atĩa. Ũiguaga mũndũ wa nduthi aria ũgecia nĩwe ararĩria. Na hangĩrĩte thimũ helmet-inĩ. Ona haha ũguo maitho monagĩra rĩ, ona aikia kara hau. Ĩ? Tũrauga atĩa? Kama ndi ũndũ njugĩte. Wĩha? Tuki nawe haha. Agwe customer tiwe. No. Ndirĩ ndamenya thimũ ĩnyitagĩrĩrwo nĩ kĩ hau. Yes. No atwarithia mangĩtuĩra. Ĩ ona aikio kara. Uga masaa. Ĩna mũthii. Ha. Okorwo nĩ ngũnia igĩrĩ ũmwe nĩ igana. Nĩ mũndũ wa nduthi no propose na ũhike wĩ nduthi-inĩ na ndũmenye. Tondũ nao me ng'ano. Ara aigucu akĩmĩhangĩra. Helmet-inĩ. Ũkũmenya niĩ nĩndatongire gũkũ niĩ ndithiaga na tũthimũ tũgũ tũkoragwo nginya na iraino. Kangire taga thimũ ĩno nĩ gakwarĩrio. Arakiumagara ndakĩrĩ o mang'ama akĩthiĩ gĩcokia thukuru. Haha mũndũ aumagĩra rami rĩ nĩ henjeku. Hĩndĩ ũrĩa hakoragwo henjekete. Rĩu gatũthi karauga hiri. Nĩgetha arũge anyite rami. Yamba hiri thimũ pa. Kuica. Akĩgeria kũrora kĩĩ kĩu kĩagũa rĩ aramĩgera igũrũ. Oi. iPhone yene. Na tondũ arĩ hau ciendire rĩu ciendie korwo hau ũraumĩra rami. Ngai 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 ma ngai rĩu ũyũ nĩ ucũ ũrĩkũ ma ngai. Ngai rĩu ũyũ nĩ ucũ ũrĩkũ rĩu ndandirwo ici cirauma na kũ ngoma ici cirauma na kũ rĩu ngai. Ũyũ nĩ kĩgucu. Okĩria gĩkombe. Ũreyarĩria. Oi ma ngai aroyaga thimũ. Oi ma ngai karĩ gagĩcicio mĩena yerĩ ngai. Ngai ĩ. Karĩ gĩcicio mĩena yerĩ meni. Kaiga gĩcarĩke guothe ũi ĩia. Nginya ũi ĩia. Ĩrĩa ngwĩraga ndaiho ya nuthu. Cĩi. Tondũ nĩ wamenya niĩ mũthee ngũthĩte gĩkombe ũrĩa ndakaragĩra na akandũrĩria matameni. Ũkĩmũtwarĩra gathimũ gakomere he kĩucũ kĩahanĩka ĩ. Hĩndĩ ĩyo kahana neti ya gĩtũngũrũ. Gacarekie ta kahana gĩcicio kĩa wanu ĩ. Ngai ĩ. Andũ aciari maramwĩra atĩrĩ, ngũcutare thimũ ĩyo ndĩmĩcheki. Mzae handũ ũigĩte merĩ ũngĩona. Mzae harĩ ngũ magana merĩ. Mantigai mũcetho nyamũ ĩyo no yume ũguo mani jeci. Gucu ĩno yumaga 200,000. Ngai ĩ. Rĩu nĩ mũcene ũrĩkũ nyuma naguo mani jeci. Mũthee nake ekũnjĩtagĩra nyamũ ĩno yake. Karĩ ndirũ na nĩguo nyuma nginya na gacikundi kega kwambatia andũ. Maretĩkĩra kũmũmĩrĩria ĩ. Mamũtware mathi ma confront ũ. Ithe. Mzai. Ĩ. Kinya he mzai. Rĩu moka na delegation. Eko gucu ah ni ateithia andũ mũno gũkũ gucu. What's happening nĩ kĩkũra na mbere. Makeria matinde ma. Zai. Tabore hanini mzai. Zai tacheza chini kidogo hii. Usunua we harĩa rungu rwa mũbariti ũrĩa. Ndĩramũcheki. Ndakia rage kau ndarehe kĩrĩa ndĩmũtũmire. Acha Zai cheki. Cheza chini. Zai rĩ. Zai. Amenya nĩ ũkũmũtũmĩte kanangos. Rĩu tenje ĩyo rĩ. Tenje cia tũ mũrauga atĩ ĩ mzai reke tũkũhe pole pole. Rĩu tenje rĩ. Agĩtua kwĩra rami-inĩ ngurai haha ũguo rĩ. Ya cendi-inĩ. Aengĩcwo nĩ kĩhĩ. Kanyamũ ka ndunda. Zae ndĩna kĩgũthwo mũno twecia no screen ya thĩinĩ. Twageria gũtwarĩra bita wa thimũ auga spare icio gũkũ nĩ Nyĩrĩ. Auga twĩ gũkũ Icicĩrĩ. Nyamũ ĩyo twĩirwo kuku ĩno nga Nyĩrĩ mani zai. Rĩu zai twakũrehera ndũkarakarĩre ngucu. Mũtino rĩ ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ njamba. Nĩ mũtino wa andũ kamũgũrũkaga inyuĩ kũgucu ũcio ndĩmũgie maya. Zayona wa mũringa thimũ nĩ ĩcarĩkire. Gĩkatrĩrĩ mzae tondũ nĩ wakachi kidogo. Tuona mzae no arakara kiasi. Twĩtĩre mzingi ũcio. Twĩtĩre mzingi ũcio mwene thimũ. Tũmũikarie thĩ twĩta Jesi. Maũndũ nĩ kwario maragio. Ndũkũmũhota kũmũtwara na ikinya zai. Nĩ wacheki zai. Tiga ikũnjĩta zai icio mũranjĩte. Commotion niyo rĩ mũgeni ũrĩa ndakĩkĩkire. Rock. Sasa yaji aitwa Pinches, huyu ni Sei. Tunakuaga ile sedi ya tulitengenezewa ni nani? Tulitengenezewa hii sedi yetu ni Msokia Walili. Msokia Walili mtulike kano, unamsikanisa. Sasa tuerewe kidogo, tunajua uko na mafasta. Sasa tuamuguka. Wacha akateme. Sasa yule mulio alitumwa mogolio. Kaega withare wina iruri. Nĩgwĩkĩrĩte merĩ. Rũgamĩra makũyũ mzai hati hega. Wewe wĩta speed. Rũgamĩra makũyũ mzai. Ndona ngozi nĩ yamba yarega gwakana nĩ wacheki. Thongana ithaa rĩu. Uneraga kahaha hawaria HSK. Thiĩte ũcomokete ũguo mani. Ndũkagere rami. Ndũkagere rami mani tondũ andũ aya nĩmegũgũtũraki. Aya. Mũthuri ũcio aratiga thimũ aramera atĩrĩrĩ. Niĩ no ĩngĩ mũkandokeria Nairobi. Mũthuri ti Hogan rĩ, mahũthũ rĩ, arahũra thimũ Nairobi. Wachira. Oi. Kiri wa Nairobi tene hathara ndũngĩtio gũkũ nĩ mũriũ. Na ndaroneka. Nĩkĩ arekire? Nĩ thimũ arathũkanirie ene. Agĩka atĩa nayo? Oke maũndũ we ndikwenda gũkwendetwo nyingĩ. Ndaigua Ivoni. Ivoni kana iPhone? Nĩwe yo ĩna ĩ nene. Haha ngĩbũni. Ĩcoretwo iembe rĩenyure. Ndĩmĩine ma mũthemba ũrĩkũ? Ĩyo ya iembe rĩenyure. Ciothe ikoragwo irĩ njore ũguo. Ndĩraigua ĩyo nĩ namba 13. Ololololololo. Kũu kwa wholesale irakinyia kĩ? Mzee. Mzee ori. Yonetwo na raithi mũno ori. Kĩndũ merĩ ma twendi. Ngai. Kĩrĩa gitũ gakwa gakomirio nĩ 30,000 rĩu ndĩrendio merĩ. Mũcio ona ena irima rĩerũ makũyũ. Akuagĩra gacĩra karĩa gatuĩkanĩirie ithanga. Hetagwo atĩa? Arĩa gakũngũ. Ĩno ya gũthiĩ macinga. Nĩ thaa 9:50. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Murang'a Town 101.0 FM. Kayo kamoinge. Gakũngũ rĩ. Nĩho rĩu ũrĩa aronekana. Na mbia ciaku 300,000. Waingĩra thimũ-inĩ wekĩra paybill ya 50 70 90. Paybill ya 50 70 90. Kũraihu mũno ngĩona nduthi. He mũndũ anjĩrire ũguo ndaiguire anogia mũno. Gũthiĩ kũraihu mũno. Nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũno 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 ũngĩona nduthi. Rĩu rĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ business competition na kĩndũ gĩtagwo business rivalry. Yes. Andũ arĩa mekire kĩndũ gĩtagwo commerce. Yes. Andũ arĩa mathomire kĩndũ gĩtagwo the Bachelor of Commerce, business management, nĩ moĩ the dynamics of competition na nĩ harĩ rivalry. Rivalry nĩ ĩkoragwo ĩmatamatĩtie gũkĩra competition. Yes. Rivalry yo nĩ ĩrĩ morũrũ. Nĩ ĩrĩ morũrũ na mathata. Yes. Ta rĩu gwĩ kambuni itegũcigweta cikoragwo ciĩ in very tight competition na maithondeka advert ciao rĩ matithiaga direct no nĩwonaga marahũra ũyũ. Yes. Rivalry nĩ ĩrĩ ka bitterness. Nĩ ĩrĩ. Competition is quite healthy. You know, bearably healthy. Yes. Rĩu mũthuri ũguo to Albert Kĩhuha rĩ. Andũ competition nayo no ĩkorwo ĩ local, international, regional. Yes. Inter-county. Inter-county. Rĩu mũthuri ũguo to Albert Kĩhuha rĩ, nĩ akoretwo ena kĩndũ gĩtagwo local competition which has very quickly escalated to rivalry. Kaya na mbucĩri kana nduka. Aca. Mũthuri Kĩhuha ekĩte atĩrĩrĩ, nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Oromorani. Mara ni Maraikipia. Yes. Ndio. Nĩ magĩcetũrire kũu mena bamĩrĩ yake. And they are, you know, subsistence. Kiugo kĩu kĩgwetagwo atĩa Jane? Subsistence. Subsistence farmer. No mũrĩmi mũnini. Yes. Na Gĩkũyũ. Ndio. No rĩu nĩ ũndũ wa kuongerera kĩndũ gĩtagwo value thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, mũndũ nĩ ethaga kĩndũ gĩtagwo, you know, a side hustle. Ta ũrĩa ũkoraga rĩu niĩ na mũthee kĩangĩire tũkonaga sound on the side. Tondũ mũndũ wĩna maita handũ herĩ ndahana mũndũ wĩ ũrorete kĩ handũ hamwe. Yes. Rĩu rĩ nĩ akĩgũrire kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kehe kamacini keho na tiga tene gokire kũhũmũra andũ ciara na ciĩtagwo atĩa, what do you call these blisters? Iroruha. Gokire kũhũmũra andũ iroruha cia kĩara gĩkĩ kĩnene, kamacini keho ga gũthandũra mbembe. Twĩ kuo tũmacini tũthandũraga mbembe na nĩ gathandũraga miraculously. No kaũndũ kau no ona wĩ mũthomu rĩ ũngĩkora gagũthandũra nĩ gegũkũgegia. Nĩ ũgũikara hau na nĩ gathandũra mbembe kĩũndũ ũtangĩtĩkia. You know? Very fast. Yes. Gatiumaga na kamũcakwo na kanini. Rĩu ona andũ hau na tũkũnia moe mĩcakwo ya gwakia mwaki. Tondũ nako gatigĩthandũraga ningĩ ti mũgũnda wa 40 by 60. Kau nĩ maeka. Ti mĩgũnda ĩno ya mũrera wa ndaraca. Ti mĩgũnda. It's not worth gũkombora ũthandũre mbembe irebe. Rĩu kĩuga rĩ nĩ akĩgũrĩte kamũtambo kau kauma oro ũguo. And he has been quite having a, you know, you know, a field day. No rĩrĩa gwĩ kĩmera rĩ nĩonaga indo we Oh, ĩ, nĩ agũkĩheo wĩra wa gũthandũrĩra andũ mbembe. Yes. Nĩ macoinĩ nĩ ĩraga andũ atĩrĩrĩ, hau gwĩgũtuĩka nĩ gwa hĩndĩ ya magetha rĩ, mazuko marĩa kararaga gwakwa nĩmo manini. Kaumagara. Kaumagara. Mbeca yambagia gwĩtara. Haunanagia itũra na raini. Agĩcoka rĩ, he kĩndũ. Mĩkondo kanyeni wata Mũigai wa Njoroge. Rĩu rĩ, Nĩ ahana gũkanengera mũriũ. Ehe. Rivalry rĩ, ĩrokeire rĩ, mũtumia wake rĩ, Mrs Kĩhuha rĩ, yes, nĩ marĩ gĩkundi makoragwo nakĩo. Na thutha wa kũrania kĩndũ mangĩka as an income generating pro whatever Project. project rĩ, ndwĩrĩgwo mũndũ harĩ ũrĩa akĩũĩ. He maraugire atĩrĩrĩ, no tũgũre mũgogoteni, tũkue, that is retrogressive. Wa mbere ũrĩthiaga nau. Nyamũ icio nĩ tũra phase out technology cia mũthemba ũrĩkũ? Cia mũthemba ũcio. Amwe marauga ĩĩ no tũgũre marũrĩ nja ĩ, tũkomborithagie matũra. Makĩrwo kũndũ gũkũ gũtirĩ andũ aingĩ ũguo ũrageria gũthondeka. Nyamũ icio no ikomborwo maita matatũ mwaka. Kana merĩ. Njiko na na marũrĩ nja na mĩndũri. Marakĩ overrule ĩyo. Mrs Kĩhuha nĩ ũndũ wa background info rĩ, aragĩ float idea no magũre kamacini karĩkũ? Gaka ga gũthandũra mbembe. Yes. Wena ena info. Ena info, and of course he even has a research trail and authority. Mũthuri wakwa Kĩhuha nĩ arĩ kamacini karĩkũ? Kamacini kau. Na niĩ nĩ njũĩ ona nĩ wĩra ũingĩhaga. Rĩmwe maira nĩ mokaga ciana cia Jesu. Yes. Akaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa guothe aretirwo wĩra. Nĩguo. Yes. Na atumia marakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩciria wa mũtumia wa Kĩhuha nĩ aria wega. Na nyina wa Wairĩma. Ngwĩciria rĩciria rĩu no tũrĩ adopt tũrĩ ta kĩama. Ndiũĩ my sisters mũkuona atĩa? Reke njuge rĩciria rĩu nĩ rĩega. No tũngĩamba kũrora atĩrĩrĩ twĩcara. Kamũtambo kau karauma mbeca cigana? Mbeca iria twĩnacio nĩ cikũigana. So finally mara agree on what do you call this? Ũrĩa andũ maiguanagĩra othe. In unison. Yes. Unanimously. Unanimously, that's the word. Marauga nĩ sawa, kamũtambo nĩ gatũmanwo Nyahururu. Yes. Nĩ tuwe mũtambo Nyahururu. Ndio. Na karoka. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩno nĩ makarehete o tũmĩeri we tũthiangĩte. Nĩ kũrakĩrĩ magetha. Thaa ici nakuo nĩ kũragethwo. Yes. Arĩa mbembe ciao ciakĩmerire. Nĩ kũragethwo. Rĩu rĩ, gaka ga gĩkundi rĩ, nĩ karakunĩkire ga Kĩhuha original. Na ndio Mrs Kĩhuha, by virtue of the fact that men are, you know, a paper trail ya corporate mũtambo ũyũ, kararaga kũ? Kararaga gwake. Rĩu andũ othe magĩũka marauga atĩrĩrĩ, tũtikwendaga gaka gakũrũ tũne gaka kerũ. Andũ marenda mũtambo ũyũ mwerũ. Kau kangĩ kanyuona nĩ gakinya handũ gagakuama, na nĩ gacokete gũthandũrĩra andũ mĩcakwe mũno. So Kĩhuha is being run out of business by his only wife, by his betrothed. Wakunda nĩ athiĩ akĩra andũ mĩhĩtwa yake iko no ĩkũhĩngĩce. Niĩ gwĩkĩmera ta rĩu ndikorwo ngĩnyua ici ndũrũ. Ndiĩ mũndũ wa ici cia kũmakio. Njoketio nginya gwa ikombe. Na mũndũ ũrĩa ũramomora mena batuni yake ya andũ a nja. Ti ũngĩ. Nĩ nyina wa Wairĩma wa niĩ. Ũrĩa ndagũrire na mbũri. Nĩ ndĩramerĩte nĩ ũndũ wa kũrira rĩtwa rĩakwa manyenyũragĩre kanyamũ. Maranjũria mbeca cia atumia ndaciũria kĩ. Tondũ ona ribacirwo ũkona rĩtwa kĩu. No rĩu handũ ha gũthiĩ kwa Mr cigathiĩ kwa Mrs. Ndatinĩirie mũndũ kĩande athĩnie. Rĩu andũ mendaga kĩndũ kĩerũ. No kĩndũ kĩerũ nĩ kĩende. Yes. Na mũgĩkũyũ nake augire kĩndũ gĩkũrũ kĩega no irigũ. Ngĩtara ngiuna ciara mathũkũmĩte ngiri irorete 100 iria cingĩrĩ citũ. Aronire ndangĩhota ĩwoike maranyumbanĩra. Omanĩirwo nĩ gĩkundi. Athiĩte warandi rĩu kamacini kau akaigua tigu wake ona kaba kararagenja ta rori. Ndakũmahe andi ya kũmũthĩnia. Kwanja rĩu he mũthũngũ ũrokĩte akamahe ga contract kega ka mũgũnda mũnene. He was not impressed. Na akamena mũno ithe wa mũrĩithi tondũ ũrarehire mũthũngũ ũcio. Na aramwĩra atĩrĩrĩ, choose the blue one. Choose the blue one, it is newer and faster. It's more effective and efficient. That one is this one when they bring it take 2 hours before for fixing. Ndiairwo njeterere AGM. Tondũ ĩno ya gĩkundi no ĩtanĩirwo AGM. Mbeca ciunanwo. No ĩtanĩirwo gĩikaro kĩa mwanya. Kĩrĩa kũneo anyenyũrire. Rekere mũnyite mĩgwate gwakwa. Na athĩni acio no maraiga macini yo gwakwa. Na ũrĩa ũramarehe gũkũ nĩ angonie. No, Keuha is not impressed. You're in the business rivalry. That is too close home. Tondũ magetha maya mekuo rĩ, ahetwo wĩra ũmwe tu. Ĩno ĩngĩ yothe ahũrĩtwo ndabu nao. No no aigua macini he handũ ĩrahũthĩrĩrwo rĩtwa rĩake. Na no ũkĩrĩ wa tene biacara-inĩ. Nĩmabatiĩ kũmũrĩha ngundi wiru. Auga atĩrĩrĩ, mbeca ciothe irarorio oa. Oro Morani Women Association.